mwĩkĩre wa macharia mbere daya matemo ma maria tukuharĩrĩirie mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inooro hwainĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi kũiyũkio nĩ kĩama gĩake kũhũranĩra gĩturwa gĩa president ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Mwonjoria Mũkũria Ngamau kũhũrwo faini ya ciringi milioni 800 nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia kĩgĩna kĩa andũ ethĩ. Thirikari kwambĩrĩria frigisheni ya kũhĩtana na raia Pakistan arĩa megũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na marũa. Family ya Top Cohen kwenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ eherio wabici na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Negatho muno makiria reke riu turike mutamburuko-ini witu wa mohoro. Kiama gia KANU nikiruguritie Gideon Kipsiele Arap Moi ta muhuraniri wakio wa giturwa gia president kithurano-ini kia mwaka ukite. Akiamukira irathimo cia memba kiama giki Moi neranire ati ni hotorete guithirania kibarua gia gucokia riri wa KANU na kurutithania wira na ciama hamwe na atongoria aria angi mena meciria na mirugamo ta ya kiama giki. Waweru wa Nyambura ni uratuhingurira ikunjo giki na riboti ino. Thutha wa guikara nja wa ndereti ya kwamũra mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 20, kĩama gĩa KANU nĩ gĩtacũkĩtie makinya ma mbere thabarĩ-inĩ ya thingira wa iregi na kĩranĩro gĩa rita rĩrĩ gĩcogo gĩgũkorwo na mũkũgĩre mwerũ. I want to declare that our half time is over and we are back. The game to do is different. Lazima for ikue different. Ama niaje volume iko sawa. Ama niongeze. The KANU chairman be and is hereby nominated as the presidential candidate for the KANU, for the Kenya African National Union KANU in the coming general elections of 2022. Akiamukira irathimo cia amemba kĩama gĩkĩ nĩguo ambĩrĩria thabarĩ ya kũhũranĩra gĩturwa gĩa president, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU ũrĩa nowe seneta wa Baringo Gideon Kipsiele Arap Moi aumagarĩtio nĩ atongoria ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya One Kenya Alliance arĩa ihinda-inĩ rĩmwe othe manakorwo amemba kĩama gĩkĩ eranĩire gutigĩrĩra atĩ kĩama gĩa KANU nĩ gĩatambũrũkĩria guoko kwa ũrata na ũnyitanĩri atongoria na ciama iria cina meciria ta makĩo thabarĩ-inĩ ĩno. Thus, in the coming days and weeks, we will unveil our roadmap to a different Kenya. When I will formally launch my presidential candidature as a platform for rapid and inclusive development. We will demonstrate how we will do things radically different. Keeping Kenya together must be and should be the prayer of every Kenyan. Na yule mtu ambaye ana dawa ya kushika na kuweka hii Kenya pamoja ni Mheshimiwa Gideon Moi. Tuko tayari kushikana mikono kwa mkono, tutembee bega kwa bega kama Wakenya na tuweke Wakenya mbele ili Kenya iwe kwanza na sisi tufate. Huyu Gideon, hata kama wengine watakuacha, you know I can't. Na kama wengine watatuacha, na kama wengine wataniacha mimi, najua Gideon hawezi kuniacha. And that
is the future of this country. Gideon akoretwo akihuthirio ni gicunje kinene kia a Kenya kiria kiraiga ati ndari na uritu woteti wa kung'ethanira na amwe a aruna aria maniriire matanya ma kuhuranira giturwa gia president undu uria nyururitie igongona-ini riri. Hari ona angi aria maugite ati family cia andu aria manatongoria bururi na hau kabere ciagiriire kweherera andu angi na utongoria mweru undu uria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ahanyukite guteaniria. Simama imara, wewe ni wewe. Mtu asiambia wewe ati wewe si ni dynasty. Mzee Moi alitoka kule kienda huko juu Sacho, ufukara kubwa mitangapi kwenda kuuza ng'ombe ile pate karo ya shule. Origi kiama gia KANU ni kiruguritio weru gikamukira ruri rweru kumwe marangi meru na memba makina rwimbo rwakio rweru hata watangatange metikite ati maya ni mogaruruku maiganu kuguciriria andu eru kiama-ini no na makiria maiguithie andu aingi toria kwahotekeka ati rithugunda ria kwenda gucoka thingira-ini wa iregi thutha wa miaka 20 rita riri tiria itheru. This is to tell you that One Kenya Alliance is going to be bigger, and I have no doubt that is going to form the next government of Kenya, and Gideon Moi atakuwa ndani. So this opinion say aye. Aye. Is there any contrary opinion? No. Now the ayes have it. Hari Gideon Moi kwanirira ati ni akahuranira giturwa gia president githurano-ini kinene twerekeire ni undu umwe na kiria arambiriria ni thabari iria ya bata makiria ya kuiguithia andu ati ni aiganiire makiria aria makoretwo makimuhuthiriria. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Gikundi kia abunge a gitaro gia gatagati wa bururi ni kiranire kunyita mbaru mutongoria wa ODM Raila Odinga mito-ini yake ya kuhuranira giturwa gia president mwaka ukite. Atongoria aya maugite magite na giikaro na Raila mari na rutha rwa president na metikitie niwe uri na mubango mwega na andu a kirima ta uria gathoni wa Jehia aratariria. Giikaro giki kiria Raila Odinga agite nakio na gikundi kia bunge kuma gitaro gia gatagati wa bururi ni gatagati ka mishimanio mingi iria athiite na mbere na gutabania na atongoria na andu megatu kuma gicigo giki aria augite mekumuteithiriria kwambata kirima. I'm looking for partners, not followers in the mountain, and I'm sure because that partnership we know produce independence, not independence of this country. And that partnership will liberate this country. Ndungitwara kirima kuria andu maria thondekete ati no metware kirima na maroka kirima kiu ki miruthi kirima kiu ki mikuri maingi muno no ngiaga mundu wa gukunyita guoko mundu we na muthegi akwambatie kirima ukwambata haria no haruruke kana ugwe kirima kiu thiini. Raila augite thabari yake ya kwambata kirima-ini igukorwo iri kionereria gia bururi gwikura thina-ini uria utuire na Kenya magena ihinda ria gukinyaniria cioneki iria maithe ma bururi uyu mari nacio, so that we can reach that glory land that was envisioned by the founding fathers of our nation, which has told us that a God-fearing nation where justice is the shield and defender, we live in unity, peace and liberty. Abunge aria macenjanetie meciria na Odinga maugite ni maiganire na maundu maria bangiire andu a kirima na meguthie na mbere na kumuhe mwerekera o magithikagiriria atongoria angi aria marenda giturwa gia president niguo makamenya uria gikabu gia kura cia Mount Kenya gikagwira. We are committed to ensuring good health for our people, that each and every Kenyan, when he or she is sick, has to get proper quality medical attention. We are committed to ensuring that our children get good education. Ni nigenete muno ni tondu ni atutariria twira ati ni ukorwo na mibango miega ya hurite wa biashara ya tumia na ya jambaji ona ndora mari na mawathe. Ni turenda kuhingura kirima gitu o mundu uria ungienda guka gutucerera oke atucerere na atwaririe tutire twagia na kahinda ga gumuthikiriria Raila kuma riria arutirie kurugama gite kia president tutire twamuthikiriria tondu tutire twenda guthikiriria kuigua uria akoragwo akienda kuga no riu ni turaugithia atiriri tondu na ithu tutire na presidential candidate witu uria turauga niwe twina akiri
kaĩ tũtangĩamba kũmũthikĩrĩria rita rĩrĩ tũigue nĩ maũndũ marĩkũ akoragwo akĩtwendera. We have common objectives in terms of securing the gains for a region that were contained within the BBI, the extra resources, equitable representation, security for our people. Ihinda-inĩ rĩu ambunge aya arĩa manyitaga mbaru President Uhuru Kenyatta nimeranĩire gũthiĩ na mbere na kũrũmĩra ũiguano gatagatĩ ga President na Raila Odinga nginya ũkagĩa na maciaro ma thayũ na ũkũria wa bũrũri ũrĩa mabangĩte magĩũka hamwe. Now from wider parliament in working together on joint parliamentary sittings between Jubilee and ODM as we continue supporting the work of His Excellency the President in Parliament and outside Parliament. Girifotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wajihia. Na rĩu tũkwamba twĩkĩrie oro hanini no tũgĩcoka twĩna mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia.